Ndira uru tugacokia ngatho cia wanya muno ni tondu thite na mbere kuro gikira thini wa tabarĩra ya kwĩbanga maita maingĩ ngora mũrori wona ngĩtheka tutithia bureki tuthia rambera kwaraniria nigetha gũtigĩra ti maũndũ mothe nĩ mathi na mbere ko magĩkinyanĩra aiko nĩ ndũ wanyitĩrĩra na ithuĩ nĩ tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ nĩ gwa Kameme TV ũyũ nĩ mũthĩgi wa ũthĩithia kĩhiko-inĩ gĩaku nĩ tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ aiko rĩngĩ nĩ ndũ wanyitĩrĩra na ithuĩ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria tũngĩthi na mbere tũkĩrĩmĩra wendo witũ oni gĩũra tũngĩthi na mbere tũgĩtigĩra nĩ atĩ kĩhiko gitũ nĩ gĩathi na mbere gũkorwo kĩgĩa na cama tugacokia ngatho cia mwanya tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ twĩna Bishop Harrison twĩnake twĩna Beatrice twĩna Jane tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ aĩkorwo na kĩũria ũngĩenda gũtũria no thiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook no twandĩkĩre ndũmĩrĩri ngũkĩtũkĩra 21182 oni gĩtũ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #kwĩbanga ũngĩenda kwarania na niĩ ũgũthiĩ Ngũgĩ wa Karanja MC nĩ Facebook o rĩngĩ Ngũgĩ wa Karanja MC Facebook nĩ ũkorwo ũkĩnyona ho Bishop nĩ gũtwĩrĩte Facebook yaku ĩtagwo Harrison Kaing'ang'a Beatrice Councillor Beatrice Muthoni Jean King'ori kĩrĩa gĩtũmaga ngũrĩri ici ciothe nĩ tondũ ũngĩenda gũkũmũkinyĩra mũndũ individually aĩkorwo wĩna kĩũria kwĩna andũ makoretwo makĩnjũria magĩkinyĩra Bishop atĩa magĩkinyĩra Beatrice atĩa kana Jane wagia na Facebook yake kana nĩ namba yake ya thimũ kwenda kana nĩkĩo kwenda ũkorwo kĩenda nĩ ũkorwo kĩanĩrĩ hamwe nao nĩgetha makorwo magĩcokeria ciũria ũngĩthi na mbere gũkorwo ũgĩtũria nĩ kwenda gũkorwo gĩtambũra mwena maratũra me mĩtambo-inĩ Kimani thank you so much wa kũrĩa assembly ya Murang'a Agnes wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ thank you so much gwĩkora ũrathi na mbere George wa Furniture thank you so much no kurikete mitambo-ini Macharia wa kurugwitwo Moasco thank you Pastor John wa Kantha wa Pefa thank you Julius Kirere thank you Gathoni wa Mburu kũrĩa Murang'a county asante sana ndore mwena wa Facebook nigetha ndambũrĩra me thĩinĩ wa Facebook nigetha tuthi na mbere ko tukimenya arĩa marathi na mbere gũkorwo magĩtwĩrorera nigetha gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakwo tũgũtambũra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na korwo na kĩũria uthi na mbere gũkorwo gĩtwandĩkĩra nigetha tũkorwo tũgĩcokia ciũria ciaku Githimo na Facebook ndiona Waithakangi thank you so much mũndũ gwĩtwo Samuel Ngũgĩ thank you no kũrĩkĩte mĩtambo-inĩ Zakaria Kariuki kuma mwena wa Rwai thank you Amos Thiongo thank you no kũrĩkĩte mĩtambo-inĩ Esther Kamũrĩga show nĩ njega mũno David Musyoka thank you Caroline Maina thank you God bless you Jari Beba ndakwona mĩtambo-inĩ mũno no tũgeithĩrie kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Karanja wa Gefafa shop kuma mwena wa Kĩrĩa-inĩ Gatanga thank you Stefano Mokuri no kumena wa Githunguri thank you ne nyingĩ mũno no mokotho ngĩthoma ciothe no tũkwenda gũtambũra rĩothe othe marathi na mbere gũkorwo magĩtũra me mĩtambo-inĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na nĩ njũĩ kwĩna macambĩki matũimaga mĩtambo-inĩ ndĩ kana hihi mwĩna andũ mũngĩenda gũtambũra matũimaga mĩtambo-inĩ nĩ ngomba gũtambũra cambĩki ũmwe ndaigua rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ etagwo Areri nĩ mũgĩthi no nĩ etaga mũndũ wa kũmũtaũrĩra njoke ndambũre atumia tũceraga nao metagwo the dreamers akina Purity Susan na mũthuri wakwa ũrĩa ũhete rũtha gũka kwaria haha na njĩra mũrori kauga atĩrĩrĩ angiuga thaa ici nginyie hau andũ ngĩmenya ngũgera karaini karĩkũ tondũ nĩ ũthahete na ihenya Jane nĩ tondũ ndikwenda kũrera ngũĩ tondũ na andũ aingĩ mũno mandambũraga mĩtambo-inĩ wega reke maiganĩrĩ Bishop mũndũ kĩgotwo no kono mũtumia wakwa Lucy Kijana yakwa ĩgwĩtwo Benson my daughter etagwo Helen daughter ũngĩ etagwo Wambui na kamwana gakwa gekũrĩa China gegwĩtwo Peter acio nĩo manjĩkĩra nyamũ ĩtagwo na Gĩthweri moticha makanjĩkĩra hinya kanjĩra ndeto nĩ ugire ngarara wega mũno thank you mũndũ gwĩtwo Pastor Gatungu wa Kantha wa IPC nĩ mũrata wakwa mũno tũrarĩ nake hiki kũrĩa mwena wa Mũgori tũgacokia ngatho Gĩcore wa taxi kũrĩa mwena wa Murang'a county thank you Martin nĩ mũrata wakwa mũno thank you so much nĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ũngĩthire mũtumia waku na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ nĩ ngwenda tũthi na mbere tũgĩcokia ciũria tũrathiĩ mbere tũkĩũrio no Beatrice Bishop nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩtũhunjĩria ũngĩenda kuona mũtumia onogete nĩ ũkũmenya hihi na point ũngĩenda kuongerera he handũ tũtanakinyia theci na niho mwena ũrĩa ũngĩ atumia rĩmwe nĩ manogaga na indicators cia kũnoga iko ihana ũũ wona makinya mathaa marĩa matoro rĩ he njino cingĩraga mũndũ ũrĩa ndenda gũkuonania anogete no ciũrĩirio kũũrio rĩ nĩ ũkuona mũndũ nĩ mũno he atumia moragia athuri ao atĩrĩrĩ nĩ ũkuona ũũ noguo ũithĩragia na nginya nyũmba ndũrĩhĩte noguo ũithĩragia na nyũmba ndwĩkĩte atĩa ndũrĩhĩte harĩ onao makinyaga makona ũrũme wa kwĩra nginya mũthuri
ona kaba njoroge ndanogayo uranogia na kore ngurubu ingi mugithie to na muthuri waku mathaa macio ni morarinda macuka na mirengeti aroretie ba oya macuka athie kumarinda riu muthuri raingiririe akora riu ni hindi indo cia toro irahurwo ri iyo ni indikite hana atia kundu ndurabatarania na kwatachaga performance yaku na performance ya muhuko waku antogire atiriri tutikanyitithanie horo wa wendo na mbia kuri atumia nao maugaga atiriri nona uria wako muthi ungiona hana uguo nduri kanyamu tondu ria wi kanyamu gera kunduko koguo ndunakora njoki nikio wagirikiria handu hariku so guo tumathara twa muthemba ucio ri na kuri nao by the way mbere ndiganirwo undu uyu wenda ukorwo teamwork ni undu wa kunyitanirwo ni andu eri na wagi no ukorwo gikenirwo ni andu eri mutumia munogu ni eraginya muthuri wake atiriri ona hari ki maundu macio maku kayu ni uhumbire koguo mundu uyu ri umenye ngari ino ri uratereba wi wika ndugitwara ngari wi wika utari na co-driver ri ndukona motivation ya gutwarithia aya thank you so much ugacokia ngatho cia mwanya mundu tondu atari tamwe na ithi na atari nganja nituthiite oro wega muno no hena mundu urakorwo akiuria atiriri Jane aroria ni ndi muiritu na ndi muhiku na no ngoro yakwa eiguaga ikienda ex wakwa gukira muthuri wakwa gwika atia handu hau hena ugwati na kiko kiu gitiri hindi kingituika gia kurugama tondu nuona ngoro yake ndiri aingira guku koguo hingo ciothe arikoragwo aki-expect ringi uria ekagwo ni ex ndarona mwena uyu na niho tutaraga andu na tukera andu atiriri ni wega gutua itua kwaga guteanira mahinda kana akore mutarani kana muhunjia abunjirwo nyamu itagwo soul tie spirit nigetha amenye mwena uria ari tondu ona mandiko ma Ngai maraiga a double minded person receive nothing na tondu ikarite ari double ndaremenya na guku kana ndari na guku ni wega gutua itua either agicokerere ex atige gutera uyu mahinda kana agithia agicaria deliverance tondu ndari ndi akaiganira etagwo na githungu the law of comparison Ogenyitwo nĩ mũtego wĩtagwo the law of comparison kaĩ ũngĩkenera kĩhiko kisha ule tugucoka kurero rekete metwe thimo hello we mwega hello we mwega imala fiyo turaria nau wali ngoda ko to TV ni kuma dhurukia korwo ate baba itu ikwega muno kiuria gyaku ni kiriku kiuria gakwa ri ngoda kuria Harrison yate Bishop Harrison ni wega mundu weko hikide birito akovete nake okay thank you haya asante sana thank you kiuria kiu ni kiega muno twe thimu ingi hello Diena urue mwega ucio ni John Ebeneza kuma na Ikurui karibu sana baba itu augeithĩrie Bishop Dr. Harrison Ing'ang'a nĩndageithĩka na atarania cio ngĩ othe mageithie haya kiuria gĩaku kiuria gĩakwa nĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ na tondu anake nĩ mahikanagia na rĩngĩ ũkona mwanake nĩ ahikia mũirĩtu mũkũrũ kũmũkĩra rĩ nĩ mathara marĩkũ mokaga tondu tuonete anake aingĩ makĩgirĩka mũno rĩngĩ mũirĩtu ũcio rĩngĩ akorwo ena hakiri ũkona atĩ hakiri ciake ci mbere ya mwanake ũcio rĩu ndenda atarani ũcio na Bishop Harrison manjokeria atĩrĩ nĩ mathara marĩkũ macokaga gũka thutha-inĩ thank you nĩ thengi nacio yanyu nĩ njega nĩ ũgũcokerio kiurĩro kiu ũguo tũgacokia ngatho cia mwanya twe thimũ ĩngĩ hello we mwega nĩ kwega mũno tũraria nau njĩtagwo Joseph Makũmi Mũnga gavana ndĩ gũkũ Njoro Post-i geithia Bishop hau nĩndageithĩka rĩu Bishop ngũragia atĩrĩrĩ he andũ makoragwo mahikĩti mũtumia ũmwe na magakorwo na tũmĩbango tũngĩ na gũkũ ũguo nja mehithanĩtie na he angĩ mahikagia atumia erĩ na makamenyekana nĩ ũrĩkũ mwegega haya nĩ wega no anyita kĩũria kĩu
Okay. Cia kiundu kira Jesu tolio mutumia kuria iguru agakorwe wao. Hello. Hello. Chavo thank you. Izo gwatia ro arigo kiurio terega mwaka uyu. No tugicokereria ri. Nĩ ciuria njega. Tiketo tabe tucokerie kiuria kiu wabo orio atiriri. Kana nĩ wega mundu gwika uhiki na mwiritu akomete nake. Nĩ wega gwika uhiki na mwiritu tocio. No riu ri mundu nĩ eraga mundu ũrĩa ũramũnyitithania. Na tondũ ũratithi gũtũnyitithania uhiki, nĩ tũkwenda gũthera ngoro, tũkwĩre ũrĩa twekire. Ndakahĩtie uhiki-inĩ tũorie kĩũria rĩngĩ tũragia. Kuma rĩrĩa wamenyire mũirĩtu ũyũ rĩ. No ngamwĩkĩte ũndũ. Rĩu no ũngĩkiuga nĩ twĩkĩte uhiki nĩ wahana ta wa gacama. No rĩu ũĩ rĩ mũndũ ndoragia manyitithanagia uhiki tondũ nĩ ũĩ ũrĩa kũrĩ. Anda nĩ athuri na atumia ũranyitithania. Na o ta ũrĩa mũndũ ũngĩ gũkũragia hau atĩ kana mũndũ angĩkorwo nĩ kwerũhia arehũrũhia uhiki nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra neti ya white. Neti ya white nĩ ehumbĩrĩtwo haha rĩ yugaga mũtumia nĩ gathirange ndoyaine na mũndũ. Ũngĩkorwo nĩ ũyaine na mũndũ rĩ nyamũtiga gũtinda ũkĩhenania. Humbũria ũthiũ woneke ũmenyeke ũrĩa waikaire. Thank you so much Reverend Amos Kiraka, thank you ndamya mitambo-ini. Tugacokia ngatho cia mwanya muno. Hena mundu uria kiuri horo wigie kuhikia mundu mukuru gukira. Nĩngwenda tugerie gucokia ciũria ici na ihenya na ndagĩka ĩmwe nĩgetha tucokangie nyingĩ. Auga kana nĩ wega mwanake kuhikia mũirĩtu nĩ mũkũrũ kuo nĩ onekaga nĩ mũũgĩ ena hakiri mbere na mwanake thutha rĩu. In most cases psychologically uko kuhana atiriri mũirĩtu kĩmeciria nĩ akoragwo mĩaka 5 mbere ya mũthuri wake kĩmeciria. Kwa mwanake mũirĩtu nĩ wa mĩaka 25 rĩ ta muongerere mĩaka ĩngĩ 5. Kwa mwanake mũirĩtu ũyũ nĩ mũkũra kũrũ kwĩ mwanake ũyũ rĩ. So kĩongera mĩaka 5 rĩ amenya no maraihanĩrĩria in terms of no tũtiuga ihiko icio itirũgamaga. Nĩ irũgamaga kũringana nawe mũthuri rĩ akorwo we wĩ mũnini gũkĩra mũtumia waku rĩ ũramũkĩra atĩa gũkorwo mũtumia ũyũ ena hakiri nyingĩ tondũ no amũkĩre hakiri no wamũkĩre ũndũ ũcio na maita merĩ. Ũndũ wa mbere wonage mũirĩtu ũyũ tahana tarĩ rĩu ona ti wendo nĩ ta mũciari na mũriũ. Ciũria yakũria ũkona hĩndĩ ciothe rĩ ta arakũria gũkũira na rĩngĩ mũtumia tigua arenda gwĩka atĩa kũmini. On the other hand no take advantage hakiri ici ciongerereka gũkĩra ciakwa rĩ it bring something we call an extra blessing kĩhiko-inĩ kĩanyu. Tondũ inyuĩ athuri nĩ inyuĩ mũranegena mũkauga atĩrĩ atumia matikoragwo na hakiri. Rĩu rĩrĩa nyingĩ ciaingĩha rĩ gwakorwo kwĩna thĩna. So what I can tell ingĩra mũndũ ũyũ nĩ atĩrĩrĩ icio na rĩu ti mĩaka ĩno icio nĩ rĩrĩ ũrarora mĩaka ĩno atĩa na maumĩrĩra ma matua marĩa maratuo nĩ mũtumia ũyũ na mĩaka mĩingĩ gũkĩra. Harĩ ũndũ mũngĩhota kwaria nake mwarĩrĩrie ũrĩa mĩaka ĩno ĩgĩkorwo ya umithio kĩhiko-inĩ na mũtige kũrora mũno mĩaka ta mũrore andũ kĩũmbe na contribution yao kĩhiko-inĩ. Tugacokia ngatho cia mwanya. Thank you mũndũ gwĩtwo Grace wa Karis, thank you. Ruse wa Jawe mitambo-inĩ kuma Susan wĩ kũrĩa mwena wa Nyeri County, thank you. No gũthiĩ na mbere kũngĩra ciothe tũrathiĩ na mbere tũkĩũrio. No hena mũndũ ũrathiĩ na mbere kũrĩa gĩcũri Bishop ekĩũrio kũrĩtio twanamba gũthiĩ kwĩ Jane. Ũkũrĩtio atĩrĩrĩ athuri ngĩrĩ mena mipango ya kando na kũu barabara-inĩ. No hena mũthuri ũkoragwo akĩhikia atumia erĩ. Ũyũ wĩinũkĩtie rĩ no ũyũ tainũkĩtie rĩ nĩ ũrĩkũ mwega? Ũrĩa mwega no ũrĩa wĩna mũtumia ũmwe. Tũtingĩhota kuga harĩ mũndũ mwega hau. Tondũ toga ũyũ wĩna atumia aingĩ nĩ mwega titiakĩheana license makĩingĩhio na mũndũrũme athonde ona mũndũrũme kahotaga ũcio ũmwe gatarĩ gwĩpuritendi hau tondũ ũrĩa mahotaga gũtingĩkoragwo na ũiru ũyũ ũgĩega mĩciĩ-inĩ ĩyo ya polygamy. Koguo mũndũ kũgĩa na mũbango wa kando rĩ no kũgeria kũpurubu arĩ oho. No mũndũ endaga ikare na ũmwe athiĩ ahũĩte na ũmwe ũtegũpurubu atĩ ndĩ okuo. No rĩu mũndũrũme nĩ endaga kwĩpurubu ta angĩhota erĩ nĩ ũndũ wa kwĩhũrĩra Ngai gĩthũri. Wathondekeirio ũmwe nĩkĩ na andũ tũrahota erĩ no tũngĩhota ũmwe na ona ũmwe ndũngĩmũhota. Thank you so much. Mũndũ gwĩtwo hena mũtumia my friend wĩtagwo Mama Gladys akiuma mwena wa Maragwa, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. No nĩ wega tũthiĩ na mbere korwo tũgĩthiĩ na mbere. Reverend Solomon wa kanitha wa APC, thank you so much. Hihi nĩgetha tũthiane tũthiĩ ta tũkũrĩkĩrĩria rĩ
andu marikite kuhikania na mambia kunogania mari thiini wa kihiko-ini ri mabatie gwika atia? Niguo ndaiga andu mari kuhikania na mambiririe kunogania kihiko-ini ri ni wega guikara mukirevisitaga issues iria iratuma minoge no yuke tondu mukiambaniria maya uko mwambanirie na ngiere iguru muno mugithie mumenyeranite mugithie mwaganire nginya iteo koguo ni wega ona gwendaga ona guthikiriria mundu uri ungi utuike mwalimu wa mutumia waku nake mwalimu mutumia waku atuike mwalimu waku nigetha maundu maya murathie mukona ta muranogania tondu ringi na ringi otoguo andungata ici cia Ngai rauga ati ringi na ringi ni ukoraga mutumia gwakinya ni uhoro wa micimbere-ini ni anogire mutumia ni kindu kiagirire ni kuharagiririo na njira nene muno tondu psychology ito at times ne thiaga thi muno makiria ugakoraga wina mirigo mingi muno uraruta koguo gugikinya ni uraigwa ni unogirio ni mundu uyu Beatrice ukamwiraga we wiciragia o uhoro uyu no gwakinya nyumba ona ndukaga twaririe tukariha nyumba ri koguo ni wega kuroraga tondu ithwe tuthiaga no ri inywe muhana na mutumia no aremwo ni jimbo ona ukiendaga kumucimburia gitumi ni tondu ndurahariria psychology yake tondu ithwe ni tugwaga na ihenya muno no inywe muikaraga mwi chonjo ati ndaiko yo thi ungirwo karime you are there to dig no mutumia gwika undu ringi araririkana ni ndiraigite heo mbeca cia kiama no uroka nawe ukienda o gucimburia koguo ni wega kumenyaga ona guthimaga emotions cia mundu waku muri o inyweri ni wega muno ni turi gukwo tukeriria ndeto haha ndeto Bishop na tukimihutia na ihenya atugithie na ni ndeto ikoretwo ikiumira na njira nene muno na twahutirie uhoro wigia atumia maroiga kwina athuri marenda guthie kurira ngima uriri to ni marenda kwina karia kuu kondu kwina tondu athuri ni makinyite extent ya kuga ni ati no nginya nake agie na cia yake mwana akonga muthenya nake akonga utuku na Bishop agitura uria changes cikoretwo cio na hena mundu na ningoretwo ngiuria ciuria kiu na makinjira uhoro cio ni wega turicokera rimwe hihi uge wega tondu hindi tuigire na ndaike imwe tukirikiriria hihi ungienda kuga ati uhoro cio hari andu maumire makiuga atiriri iria riri ongagwo ni mwana ri ni ritumaga mwana ahote kwigiriria mirimo ya mithemba mingi muno koguo arume makinyita atiriri mirimo ino iratuthumbura ri dawa niki na nikio raiguire chokora cianyita mutumia ungi na ciroga muno no rosio ni uthiete uri muno tondu riu ukinyete mucie riu kaigua ati atumia ingi twamuria ni marauga athuri ni maroga na muthuri agakiuga ungikiuga ni ona no ngunine riu no amenya mutumia ni arogwo ni muthuri na ni arogwo na muthuri ndangihota kuonga wega tondu ena magego riu ni kugucia muno nginya akagucia mutumia ucio kaigua aringike akaigua ni kuringika na riu atumia matirahota kuga no gukira marakira tondu riu auga ni guguthuka uria tungira athuri ni atiriri iria ria thondekeirwo twana tunini ritiathondekeirwo andu anene na iria riteithagia mwana kumba hakiri na kuingirania meciria wega maingire agimare anenehe na guku mwiri unenehagio ni iria ria ng'ombe na maria mangi riu to muthuri ni anenehire ri riu ekwenda iria ria ng'ombe ona nyuo nini totire ingi ningi wanyo rigi ni guthukia koguo ni tuku discourage andu kuonga atumia thiini wa rito ria Jesu ndekera wira arekete sirioro ekoro heno ndukoretwo githukia micii mingi muno ni kuretwo ni ati na athuri ingi ni macomplainaga tondu ringi atumia kanithani no monaga rimwe me smart na nikio ndio ni muthuri smart kanithaini no akinya ri wakinya gwakio kora nekira githuru kingi na gitisa-ti kingi na gitisa-ti kingi hajira gatumia kiandikitwo kibakite na kana Raila kana ukimwi wa ua muturi akarigwo kana kibakia hikitie kana hikitie ukimwi wa ua can you address that? Okay, no tahutĩtie hĩndĩ ĩngĩ no reke ihutia cokera na ngwenda gucokia kiuria kiu na kuria kiuria kingi Karanja mũndagĩtarĩ rĩ ainũka mũciĩ wake na cindano ametiga othiki othibitarĩ mwarimu rĩ athiaga wake mũciĩ na coka kana blackboard acitiga kũndũ kũrĩkũ koguo uniform twaririe ũhoro wa uniform o kũndũ nĩ ũkona uniform kana ũndũ ũngĩ last question nguo ya graduation rĩ graduation gown ũrona mũndũ agĩka ũhiki nayo kana ona mũthenya wa graduation rĩ nguo ya ũhiki rĩ nĩyo mũndũ athiĩ kũigĩrwo thũmbĩ nayo harĩa PhD koguo o kũndũ na uniform yakuo
na makwario horo wama atumia he handu gacigo itu gatarakinya mbura wega when it comes to packaging ona indo ciaritwo supermarket-ini shelf-ini ri ugura kindu kurigana uria gikitwo packaging indo ingi baithe tutigura ni tondu turacibatara no weka undu wona katwiti kau kohetwo wega muno ukaguciriria ukau aiko gaka rape hana oguo ri eduti yenyewe koguo no nginya twi package wega tukiingira nyumba iria na no nginya njugire haha ni teamwork muthuri nake no nginya onake mutikaingira kuu tari ningi tari mwathi ihita kana kurorera miatu wena nginya gambuti na thogithi na kabuti karia atira ukihuhira kahua nako kana nugo kiria citagwo pesticide na iria cia digital cietagwo acaricides koguo handu haya ni harabatara utheru na utheru wa handu hau ri mukwariria standards kuringana uria katiba ya kwanyu tondu riu he muthuri nake utarenda riu nginya nguo icio aida uingire na thutire waciarirwo nayo in fact ona atumia mauga atiriri ndena kihiko njikaite kihiko-ini miaka 10 nona ite dress yakwa no njeru so what does that tell you he group of men mataenda horo aginya na ite dress iriku so it's the issue of packaging he nguo ugwikira iguciririe muthuri he nguo ugwikira nae muthuri mutumia akwona ri riu ambiye kurinda macuka macio ambiye kuhura nguo cio ri ambiye kuhura nguo cio ri na ni twario ne bishop nganga hende ngi agitwira atiriri muthuri angiona kindu kiiru ri aiguaga kugutha again kindu kiiru rekira ukiingira bedroom ri no nginya ko ni kindu kiraguciriria either way to mutumia to mone to kata to ingira atumia to mutumia na wewe mutumia umenye ati ndagibanga uria gwikiraga kuo kau agathi nginya guthi kugura kuo kau in fact nginya kaheo mbeca kare makauga gaka gwikira manjikirire ithe wangania but the disaster is Jane ugekira uguo wothe no ndangikona ina ihenya tugithia kiru wanyita ndangikona kana akona ri ndaragatambura ithu twenda gutamburwo na tona kuja tina kuja twenda muthuri agatutambura na nikio onaga we go to the salon waika mathaa maingi niguo ukewirwo atiri haya nyirang'anio muthu wi muthaka uko wi muthaka no muthu njwire tiyo rai nayo hindi wengi no athakara no igua ki no riu no igua so discouraged urerwo na kuja we smart no ingira nyumba ukaya nginya kuhituka hau gutie mundu akwa we smart iwe uriumania na kuria umuthe ndora de smart haya iyo guo ne njeru ngona atari ya kirete hindi ya kiria ya rura ciorwa ng'ania unona ukaigua no acoka thi hanini so what are we trying to say like twe package wega tukiingira nyumba iria kuringana maumirera maya turenda na twatumia ona inyu athuri thank you Dagitari Gikonyo wa kuria kiria-ini health kia kuria mwena wa Murang'a thank you so much Dagitari Gikonyo tugacokia ngatho Jane na ihenya muno jikarite na mutumia wakwa miaka 30 na twina ciana ithatu ngima ndakire mugunda-ini na turathama no ni uriria gicoka tauni njike atia maundu mothe riu ni kwao riu gwika atia ni wega kwenda kumenya mukihikania otogwo bishop ekugaga ni wega kwenda kumenyaga minds cia mundu ikoragwo ko tondu bishop ni atwira atiriri wahota kuhikia mundu na korwo we minds ciake ikoragwo iri UK akuhura githethi mwakwire atiri wetindaga hau takahirigai nie ri de UK kuguo ni wega mukaragiriria mukerana atiriri na tungikarathimwo ri ni ukenda tuthie gicagi na to uguo wiki ningi ona tungikagia mwana akorwo ekionjeri ni tukamuhithaga kana ni ukande ni wega ona kwaga kwaragiririo maundu maria mega riria murahikania ona kana moru ingibutwo wira to muthi uyu ri tondu ringi kuri andu mahikagira mundu ni undu wa hari ari umuthi uyu wika meme ngaro yo rahikia rucio igwe ni uraikirio nja ukamiuragia atiriri tono ko unyenda to ndicerebure rucio ngeigwa ndirika meme ri uikio na urogame maundu macio nimo andu magirire ni kuri foundation kuigwa ni tukamenya unajua huyu hakuna thank you Bishop hena kindu kingi kirito muno iterega kuona thiini wa thi muthuri wakwa athiaga kioro kinene bucket-ini utuko ena guoya na ndaumaga uguo ndaimaga nyumba koguo ri tuguteithio uyu atia muthuri ucio niagiriirwo ni kuthii kuri riri niagiriirwo ni kuthii kuri andu aria mahana Beatrice
tondu hari kiundu giekikire muturire-ini wake tene na kindu kiu giekikire gitaga trauma ena trauma ni to ria mundu athiaga accident-ini kuma hau agakwira ndatigire guthi na ngari ici ni ndithia nacio riu no aikaririo the atwaro kahora ni mundu uthomeire ohe kwa muthuri ucio ri ena problem no ningi ndarenda problem imenyeke nikio aramehitho guguo riu uhoro uria wi ha wama ni kupembereca muthuri ucio nginya etikire mathie handu magiteithio ndakamunegenie ni mitugo ino ya kuguo wika ta mwana mundu ucio na thina already ndekwenda kuongererwo turamo ya keri endaga guthaithwo kahora akira gori kaundu gakari nie ngiwe kaundu gaka no ukamwariria to ungiona muthuri utaretikira kuhoria thitima utuku na akarehe bunjo cia horia gakia na ni gukoma komete mundu ucio na thina na kuria ringi ni ahurirwo nduma-ini ni ithe kana agitemwo na ruhiu nduma-ini mundu ucio ndangihoria thitima riu nake ono guo areka athire kioro kija ya nyumba gatagati ka nyumba na kioro hari uri onire haya riu ndenda tucoke tukiuria giaku tukuria kirio giki ringi nigetha tuthi turikirie tondu na ndira twina ndeka nini no hena mundu uri atiriri mutumia wakwa hindi tugukorwo tukionana nake akoragwo akiaria maundu maingi ta kunuma rimwe ni njiguaga ngicoka thi Bishop Harrison Ndeithia haya riu ri kuri andu mahana uguo magika giko kiu kia ohikire marumanaga ciugo njuru muno tondu na kuria umire niguo gwekagwo riu eciririe niguo gwekagwo guothe mundu ni kwariria aragirio akerwo mundu ndaragia mundu wekiragira gwikire Beatrice muthuri wakwa ndendete tukomanie nake gwika atia haya muthuri wakwa andikite muthuri wakwa ndendete sex gwika atia o mutugo ni ukona kihumo tondu ndiramenya thiku cia mbere ni makoragwo na muenjoy ucio ni kuri mako ungi kuri Bishop kito kaba gutua cira tondu again turathikiria mwena umwe tigetua cira tondu turathikiria mwena umwe and again ndauga o mutugo ni ukona kihumo tondu na maria macemanirie ri kana haria mahikanirie ri uhoro uyu wari kiroko thaa 5 na hwaini kiroko thaa 5 na hwaini koguo gikira kiahanikire gwituka ki ni kurorwo ni ki tondu riri ndakwa muthuri ucio ri mune nginya ni andu ni marwaraga kati ni kireri aya ningire he kaundu Bishop uga andu ni makiraga no he muthemba utari wa gukira ni hoka nginya kugeriria tondu na ngoru iri ho kiria andu makihora mubira Bishop ri scoring edita mainagwo ni uria spectators maraugeriria koguo cheering school na togire irio no koro uria arari ari ciramwirwo akome koguo nake mutumia ni akiatiriri gwi kindu gitagwo kupepeta na wakinya hau ri akoe cheering school DJ haya Jane kiuria kia mwisho ni njitagwo ndikuga ritwa riake mutumia wakwa hingo ciothe aikaraga agikomaga nginya ndaingira nyumba utuko ona kwi muthenya kuo muthuri ingira nyumba mutumia ni gukoma akomaga no nyonaga tari matharo tondu mugeni oka ndacungaga so egwika atia ni wega guthii kuri kansura mundu tocio ni agiriire muno apemberecwo orio niki gitumaga hindi ria ndaingira ugakoma ni agiriire ni kumenya kana ni kubowo kana ringi na ringi arora muthuri wake akaigwa matiraiguithaniria akona handu handithe ha akehitha hau koguo ni wega muthuri oe mutumia wake amutware counseling amenyeke thina hari uri nigetha mariririe makimenya. Thank you so much mundu gwitwo wa ngari ku mwena wa Tana Thiku kura mwena wa Murang'a County. Thank you so much. Ni wega ngorongirora tuthie gutambura reme mitambo-ini nigetha tutina mbeko tugicokia gathuru wa Kariuki Bon Appetit Caterers. Thank you so much nukorwo ikarite mitambo na tugacokia ngatho cia manya ni tondu uthite na mbere no hihi ni tubati ukorwo tukirikiriria na ihenya tondu kuri turarikiriria na Bishop ni gwenda urikiririe o tukirikagiriria twambiriria hare hejini hihi andu mabati ukorwo makirimira wendo atia tukirikirie no kiugaga uhoro na ningi wena mundu angenda gukuona kuria ngikuona. Okay, nie wa mbere kiria ingiuga uhoro wa kurimira wendo andu ni maikare makinditanaga muthuri na mutumia mukagiaga na ihinda ria kunditana. Number 2 ni wega ugakoragwo ndi mwarimu waku na wewe mwarimu wakwa to ni kuri micii ukoragirira tiga tu muthuri waragia kana mutumia gutire mututicenjanagia miario na still tondu social media ni ciukite ri reki andu
taru no witane conference kana no njitane conference ngienda kurimira wendo kana ngienda kuonia andu ati ni twagireire ona mirimire cenjio itondu kuri andu moyo murimire omwe o omwe tu na ni uboanaga aiko no murimire omwe riu ni gukite maundu maingi na ni wega ona murata waku muthuri waku kana mutumia waku kumutua murata waku lekia na kiaga guthomithia tondu ona kwiko gwi kindu gicangagira muno karanja kihiko gutura na ni ndigure bishop akiuga uguo ni bedroom ona mirimire ndoka na murimire ungi wa githemba tiga kundugirira uturaga uthiaga kurura ni kumenyagira kuo ni wega kugaruragira micimbire nigetha undu ucio gathiaga wi mweru wina cama na ukaiguaga ona ni ureririria ithaa riu rikinya ni ureririria mundu waku tondu ona ni akuhete freedom ona ke kumuruta uria mwagirire ni gucenjia andu magarurire ona mirimire tukirikiria Facebook mundu angienda gukuona Facebook yakwa mundu angienda kunyona ndina Facebook maita meri Bishop Jane Kingori na Jane Kingori na still ndina YouTube Bishop Jane Kingori na ngoragwo na kanitha Kayore haria thutha wa Comparative Bank ungiuka Wednesday ni tukoragwo na deliverance nayo Sunday kuma rucini thaa 3 nginya thaa 8 ni tukoragwo na mahoya na ni hunjagiria andu. Thank you Beatrice na ihenya tukirikire na ugie horo ndiona ndaka ciakwa ni ciathira. Okay, njugi atiriri topic iyo muthui makurimira kana kuhurutira wendo mwaki wa wendo na mwaki wakagio na ngo cia kihiko ri no ngia tuko tucitungania na tutiga no tuka make sure tuyitungania ngo icio cia kihiko ri no ngia twike atia tutige space tondu twa space ya ngo icio ri no kuritogererwo hero boroina gwatiriri ni Njuguna Giceha hurutira mwaki wa roho ndukahore na ni nguga atiriri njikerie mix na njitikirie hurutira mwaki wa wendo ndukahore ngo cia wendo waku ucitunganie tondu nguona na maitho makwa kihiko giaku ikiharũrũka thi mwaga kuhurutira. Thank you Bishop na ihe thank you Facebook Kaza Beatrice Muthoni. Thank you so much. Ndagutinyo go na hinya tondu ni twa Bishop ugo horo. Ni ngwenda guthoma kaugo kamwe ni andu nako. 1 Peter 3 verse 8. Ngurekia na kumwira atiri no muhaka mukoragwo na meciria o mamwe muthuri na mutumia. Muiguanagire tha. Amen. Mwendanage ta ciana cianyu no mwe. Muiguanagire tha na mwinyihanagirie. Riria mwaru muri tigagai kwirumira. Na riria mweko urutigagai kwirihiria. Kaba mweko maundu macio mothe murathimanage. Kiu ni kiugo gia thuri na atumia 1 Peter chapter 3 niguo kirikagia na Facebook yakwa nenda kiugo ni Harrison Keinganga Ngai amurathime ni turi ukaringi. Bishop na ihenya ndutwira kanitha yaku kuria kuri tu Christian Foundation Fellowship ikoragwo Huhuru Highway haria cinyitanire na Bunyara Road. Kanitha ucio wi hau uguo munene niguo Christian Foundation Fellowship. CFF ni nyingi muno guku Nairobi kundu kuingi na ni nie ngicitongoragia. Thank you. Asante sana tugacokia ngatho cia mwanya muno mwirori wakwa ni tondu wikorwo ikarite mitambo-ini. Sagawa thank you gwisia no rathi na bina kwa video. Joshua Macharia thank you so much Pastor Gatubu thank you ni tondu wikorwo ikarite mitambo-ini ya Kameme TV. Tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa gwetekira guka Ngai to murathime na mwike wega ni twakena. Na mwirori wakwa ni ati handu haria uma ni njuti hori ni nju ni thite na mbere ukorwo gicenjia na maundu maku ni mathiite na mbere ukorwo makigaruruka. Twagucokeria ngatho ni tondu wa gutua Kameme TV muthigi wa gukorwo gutithia kihiko-ini. Tugacokia ngatho cia mwanya muno ngenda kwania nani uguthi ngugo wa Karanja MC on fan page ukorokania nani direct gukwira atia thiena wega tigwo na wega ona raria thayo tigire andu makonana Ngai twakurathime na gwike wega tugikona na hindi ingi ni kiama kia Ngai ya inotiko mwega. Thank you so much Bishop. Asante. Thank you Beatrice. Thank you. Asante. Thank you. Thank you.